Munini wa mutongoria wa bururi kuuga waki wa thoko ya Githurai ya muigana wa ciringi bilioni 2.5 no nginyagia uthie na mbere gukwa kiurio nyitaniri wa atongoria na onjoria. Na riu hatiri undu ta nganja na hatiri gweterera ringi. Amuthabari cia imwe kwa imwe kuma kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta nginyagia bururi wa Amerika itigitio ndagika nini. Ndege ya mbere igikura thaa 4 na ndagika 25 utuku wa umuthi. Tukombeire ng'ombe na tukombeire ng'ombe asa kwani tukombeire ng'ombe no aingirire. Amemba thothaitĩ ya Githũngũri Dairy kuga matigwĩtĩkĩra watho mwerũ wa kaunti ya Kiambu harĩ uramati wa mathothaitĩ. Uchawi ule ambao watumika baba ni huu hapa kwenye kitanda. Nyitanĩra na Njenga wa Wambui agĩkũrehera mamwe ma marĩa matumaga mũciĩ wa Mombatha ukorwo riũrĩro rĩa aingĩ nginyagia kũriganĩrwo nĩ mĩciĩ yao.